Ndeto iragĩkorwo igĩtũkinyĩra kwa ndagĩka ĩno nĩ atĩ nĩ kũgĩte na njikanĩrio ya mĩario mĩrũrũ gatagatĩ ka tata Essy wa Willy na Trizah Zebed. Trizah augĩte Essy wa Willy akoretwo akĩmũcambia atĩ nĩ amũteithĩrĩirie na akehoya atige gwĩka ũguo kana aige ũrĩa amũteithĩrĩirie, nake Essy wa Willy aihũrirwo nĩ matũkũya mũtambo-inĩ wake wa TikTok arauga ũrĩa Trizah marĩ na thiriti ya kĩwendo na producer wake nĩwe Goshen Record, ũndũ ũrĩa ũtarĩ ũrekĩrwo mũkonde. Akenya mwena wa comment section makorwo makĩandĩka ũũ, angĩ makĩonania matũkũya mao. Hena Ann Waithira kauga ujiai Jesu tiganai na mũceneneko, hena Mary Maina kauga tata Essy araibaki Trizah angĩendwo nĩ Goshen rĩ, mĩaka ya Trizah nĩ ĩramwĩtĩkĩria tata nĩ atige kũrumana na mwana. Hena Mariana Nyeri akauga akorino aya tigai gũcambania mũige ũthingu no theru simple. Hena Sarah Freddy akauga whatever Trizah decide to do with her private part is none of her problem, orenia ikindo kingi. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro, ngakorwo ngĩkũheana gĩtĩo kĩnene, ũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno.